cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Kioneki kia Muthoni wa Mukiri kirietaga Muthoni's Mission no kirathie na mbere nginyagia thutha wake gukorwo akikuitu wira wa guthoma mohoro kuria kwa Inoro, na niguo gukinyaniria kioneki giake Muthoni ni arakorirwo akiamukira wendo wa mwanya muno kuma kuria arumiriri yake makiria arumiriri yake atumia. Muthoni aravangite event ya atumia kwimenya na gukorwo magita ukwo event iria irakorirwo igithie na mbere mukawa-ini wa Emoli kuria Kirereshwa. Aravangite event yo just to give back kuria atumia niguo mahote gwita ukwo makiria na Nyarari ahote kugia more confidence. Fans a Muthoni makiria atumia matinakorwo makimuconora na hanini tondu event yo ni irakorirwo igithie na mbere wega, na kuringana na mbica iria arakorirwo agikira ni ukuona ni event irakorirwo ikigacira. Aihuritwo ni gikeno kinene Muthoni ni akorirwo agicioya mbica cia after event akionania uria maundu marathire na mbere na akorwo agicokia ngatho cia mwanya muno gutumira post iria akorirwo akiandika akiuga ati ticket iria arendagia cia event yo ni irakorirwo cigithie cire ciothe kindu gitagwo sold out na njira ya githungu. Akauga ati ticket ciothe iria arabangite gukorwo akineana cia event yo ni irakorirwo ikigurwo na ni aramukeire wendo munene muno, na niturathi na mbere kumwendera maundu mega tukorwo tugicamania na wa next video, na ndukariganirwo ni gukorwo ugisubscribe. Guku ni gwa Gikuyu Community News, make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwakia atia na gwatuka atia.